Mani wa Githurai tondu haha kwina chairman original Maina ni chairman wa kure gwitu ajuge amarita makwa njitagwo Wabui wa Githurai ndi muikari wa itura riri na ngioka haha ni tondu wa gitio kia muhiko na ciana ici ciake ituwaine kuma ihinda iraihu ani kaundu karia ingenda kuga o kanini ni andu aria marabatithia andu itu Agikuyu matiratuika wega matige kumabatithia mundu okorwo njitagwo kana wa muratha wake mutuma tukana kwira kuga ati andu acio marabatithia ari wandu ingi no mae ukaigongona ri ati riu tondu ni marakeigua ati no ukiri ku keitumire o uguo matabatithanirie tukikia kura ona riu matige gubatithania maturutira wira matikuga no wa murengo uria kana we warorete na guku mathie na mbere na gutungatira bururi matego tutukania na nie no njuge ta mutumia wina ciana ke ciugo iri iraririo ni wa muratha ciugo njega tondu gutire mundu gutire mwanake wake anyitete akona agika agiciria ati anake atimeka maundu moru ongikorwo ni wake oreka maundu moru aitu matireka maundu moru na acoke aririkane thirikari iyo twamecagurire riu ni hindi arathi akimahuraga iboko na no wenyewe marehura koguo oku thirikari ino ya UDA kana ya Kenya Kwanza ikiriona andu amwe marakenda kumibithia no ni uhoro wao miaka ni minini muno etigarite tumenye hindi iyo ingi uria gugaikara nake mutongoria uria ungi wa Nyeri ndiraiguire arugama hindi kurari na harambe aria Parklands arauga ati aini kwina andu marathi magongona mao magathi guthukia kana mundu oka igongona ria mundu ndanaiga no ni mutirakimenya mwena uria arerekera mundu mwe ndari mihere ohoro ndaka arugame akaiga teto gararuku niguo tukamenya uria aramanisa ugikorwo na urume muingi muno ni akagweta mundu atige kwaria kiti atia ehete akuiguire uria aroigire ati andu ati kwina andu marathi magongona maini magathi guthukia no nake akiuria atiriri magongona mauwe we ukite ukareheki ano ehari hake Kareni akirorera social media akona ati igongona ria ng'ania ni rithire wega andu ni makenire riu akona ati kaigongona riu kuri andu amwe mokire guthukia ni tutigei gutanis Gikuyu gitu tondu ona andu aria angi tutigua makiruma andu ao andu itu ni macokaniririo tuikara twi hamwe ithuothe na andu itu matige kuhurwo muthenya wa ira Senator Cheriot arari na mathako kuria kwao turonire manyitite pesa nyingi uguo muno agitwarire andu ao kundu kuriku kuria no uko gwitu ri thaisi tondu bia ni tukuruta haha ati amani ni tuwe ni aruta bia nyingi haha na ni tuwe nginya ni mutume ni atumitwo na indo riu mwana cia arutwo mundu uria wakinyia niwe wina thina kana thina wa Mugikuyu ukoragwo wiki ni undu mukoragwo wi muingi uri mucio niguo tureiga atiriri manine na matige riu andu ni mohigite gutire hindi riu mauka gutwenderia kakara kau riu thaici andu tu ni mohigite na nina mamenya iria iyo na iria tari oguo riu maikare tukumaiga ithu na mutaratara indu ake ni mahani ni matubangire no riu this time round tutigwitikana ni Gikuyu gitu kihakwo giko. Thank you so much na thank you chairman na CN ni undu wa guka. Thank you. Thank you mwana Wabui wa Githurai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Faith wa Gacuire ndi muhutia gukwa gwitu Githurai. Ndi huraga siasa tondu mama matungiwa ni kuhura siasa
ndiwe ura kungikorwo ithi na mbere maundu makwa ni manini muno wa mbere ni gucokeria mheshimiwa CEO King Mama Mount Kenya tondu nie ndingigetigira kuga uguo uria tuomwe tu ungirugama augende gukuge mucemanio na kuge mucemanio none other than Honorable Maina Njenga. Asante sana baba kwa kukuja Githurai. Nitwakena muno. Na ithuĩ ũratuonia atĩ tũtige kũgũagũa. Waka yule ithuĩ tũtikagũagũa. Abo inuona mũthuri ũyũ nĩoka Githurai. Na andũ aya nĩmaraugĩte atĩ mũcemanio ndũkũhanĩka. No ngotanahanĩka. Githĩ matirarua matigoke. Atĩ anga matigetanage mũcemanio. Atĩ anga weta mũndũ mũna akaroka gũthũkia mũcemanio wanyu. Haha he mũcemanio mũthũkie. Kwĩ mũndũ kwĩ andũ ndaiguĩte herwo atĩ mũndũ atige kũriganĩrwo ta ngĩrĩ. Nĩguo? Gũtirĩ kĩndũ kĩruta ngĩrĩ tondũ ngĩrĩ ũngĩmĩringia harĩa ndĩkũmenya harĩa yacokera. Nĩ makana nĩ maheni. Ndĩkũmenya harĩa yumire. Na niĩ kũringana na ũrĩa ndorete thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya na siasa cia Kenya nyonete atongoria aitũ mahana ngĩrĩ. Thiĩ monjekera mũkũnjĩka mahana ngĩrĩ tondũ wa mbere we mũtumia ũmwe ũcio ũmwe atũraga twĩraga ũhoro wa anake a Mount Kenya. Ucio tũraga ugaga atĩ arũgamaga na anake. Ucio tũraga twĩraga ũhoro wa boy shout. Ucio tũraga atũhenagia tũramũhe gĩtĩ. Mũtumia ũcio ndenge akore okĩte harũirũ. Arokire arakora anake maramũhe kĩrũma maramũhe kĩndũ kĩao gĩothe. Na arariganĩrwo atĩ anake acio nĩo makũkinyĩtie hau akinyĩte. Hĩndĩ ĩyo atarĩ na kanyamũ erire anake agĩthondeka kĩbindi tita kĩbindi tondũ gũkũ gwitũ nĩ ti kĩbindi tũrĩ ithuĩ tũkire harambe gũteithĩrĩria ciana cia mũhĩko. We arathondeka kaũndũ gake one mbeca. Anake aya mũrona haha ũũ Agĩkũyũ maraumĩra marathiĩ Rũirũ marathiĩ mararũgama nake arona kĩndũ gĩa kũrĩa. Arĩa hona aroka gũtũthebera agĩtwĩra anake Agĩkũyũ nĩ mũngiki. Mwĩrei ahotwo. Ndĩrenda kuga atĩ tũrĩ arakaru mũno nĩ kuona atĩ gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ rũikaraga thĩ rũkahũrana. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ rwaragĩragĩrĩra torĩa Gĩkũyũ kĩraranĩrĩra. Gĩkũyũ gĩtikĩti gĩa kwĩrutaga nguo. No hagĩa mũndũ ũmwe tu ũkiuga Gĩkũyũ kĩrũgame ũguo kĩrũgamo kĩarie na mwaria ũmwe akambĩrĩria kũhũrwo. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Gĩkũyũ gitũ kĩhũrwo? Nĩ mũkũrũgama na mũthuri ũguo twĩrare Maina wa Njenga? Ũyũ mũthuri ũrĩa ugĩte nĩ mũthuri ũrĩa ugĩte we nĩ akũnyitithania Gĩkũyũ. Ona hũrwo, ona nyũrũrio, ona tũmarĩtwa, ona erwo atĩ agekaga, ona metwo mũngiki, tũgĩtwĩtwo guo, angĩkorwo tũgwĩtwo mũngiki na bũrũri ũnyitane-rĩ, hena thĩna, tũmaherwo metanage ũguo, na Mount Kenya ĩrũgame. Twenda kũmwĩra atongoria Mount Kenya, mũikare thĩ mwĩcokanĩrĩrie inyuĩ enyewe, na mwĩcokanĩrĩrie gũtirĩ ũndũ mũru mũkona. No mwathiĩ na mbere na kũhũrana na mwathiĩ na mbere na kũnyararana. Tũtikũmena na ithuĩ twĩmene tũrĩ Agĩkũyũ. Tũtikũnyararana na ithuĩ twĩnyarare tũrĩ Agĩkũyũ. Mũrũgame mũthiĩ mũrute wĩra ũrĩa ithuĩ twamũheire. Tũtiamũheire wĩra wa gũthiĩ kũrũa na rũrĩrĩ rwitũ. Twamũheire wĩra wa gũthiĩ kwarĩrĩria one man one vote one shilling. Angĩkorwo ndũgũthiĩ njukua-inĩ kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling ndũkarũgame njukua-inĩ gũtũhe ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndikĩhũraga siasa na ndĩndamũra ndĩmũhutia siasa ndihũraga. Mũhunjia wakwa etagwo Sami wa DS na Sami tũkoragwo nake kanitha witũ wĩ harĩa ũguo DS wĩtagwo DS Reloaded Ministries na kũu nĩkuo tũhunjagia kuma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ nginya makate na Ngai agĩtigwe Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria ngiuge atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ mũritu akiuga nyũmba na rika itiumanagwo. Na inyuĩ mũrerwo mũhũrane na mũkarũa. Mwĩmenyerere mũno tondũ ihinda nĩ rĩgũka na nĩ ũkageria gwakũrĩra na nĩ ũkaga. Mwĩgwaria ndĩna ruo rũingĩ mũno ngiuga. We na hene example no ndĩrona haha. Nĩ ndĩrona maitũ itũ haha na nĩ mũini. Na ndinona aini aingĩ magĩũka haha ũguo. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. No mwĩrwo mũtigoke kana mũhe maũndũ marĩa mothe mũkũheo. No ririkana ũmũthĩ ũyũ mũhĩko ndarahuhia. Ririkana mũthenya ũyũ mũhĩko ndarĩ ho. Na no wende ciana ciaku nacio ikarũgama nawe. We ndũgũtũra thĩ ta katuru. We ndũgũtũra thĩ ta hũngũ. Menyerera nawe rĩrĩa ũgathiĩ kana nĩ ũgakorwo handĩte mbegũ ĩrĩa njega andũ makarũgama nawe. Ndũkaneke ũndũ tondũ nĩ ũrerwo. Ĩndĩ kondũ tondũ nĩũramenya rũciũ rwaku harĩa rũrĩ. Ngai wa mwenda kĩmũrathime na mwĩke wega. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, njuĩrĩ.
mutongoria no igwa ni muthamaki ni rathamaka